Aya nĩ amwe a aikari a Kĩgumo menja wa kanitha wa Pefa, na nĩ amwe a arĩa marĩtwa mao maheanĩtwo kũrĩ kanitha ũyũ nĩ cibũ wa gũkũ nĩguo makorwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio. Nĩ tũkũhota gũkinyĩra andũ ta 500 nĩ ndĩraigua ta njĩkĩte wega, na muoroto mũnene nĩ tũkinyĩre andũ a makanitha mothe kana a itũra rĩa Kĩgumo. Ndĩrenda kwanjia kiugo gĩkuhĩ mũno. Cibũ wa gũkũ Kĩgumo Michael Mburu akĩheana ũteithio kũrĩ arĩa me hatĩka-inĩ wa ng'aragu, nĩ aikĩtie hoya kũrĩ arĩa mena ũhoti gũteithia arĩa matarĩ kũgerera njĩra iria cigĩtwo nĩ thirikari. Na andũ acio twandĩkithĩtie ta 2,000 acio nĩ arĩa rĩngĩ andũ ao mena kũu Nairobi na nĩ mahingĩrĩirio kuo. Arĩa angĩ nao matirĩ na mawĩra ma kũruta nĩ tondũ mawĩra marĩa mararutaga rĩu nĩ magĩte, nĩ kũrathire rĩngĩ kũrahingwo nĩ tondũ kũringana na ũrĩa mũrimũ ũyũ ũikarĩte. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Joel Njoroge akĩrekereria makĩria ya mbarathi 25 cia mũtu iria igũcoka itwarwo nĩ atungati angĩ a kanitha kũrĩ arĩa mathurĩtwo nĩ cibũ na anini ake. Na ndakena nĩ ũndũ wa kũheo kamũtu gaka nĩ tondũ ona hwaĩ ndinona kĩndũ ingĩrĩa, ndĩrariga ngwĩka atĩ ona ũmũthĩ nĩ ngwĩciũragia ũrĩa ngwĩka. Tũtirĩ handũ tũrakoretwo tũkĩmenya no tuone kĩndũ ta gĩkĩ kĩngĩrugĩrwo mwana, no mũthenya wa Mother's Day nĩ wakinya na nĩ twakena mũno, rathimwo mũno. Njoroge oho nĩ orĩtie atongoria arĩa angĩ a makanitha atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩao kũhoya ũteithio, ĩndĩ nĩ rĩa kũrũgama na arũmĩrĩri ao na makĩria mũno arĩa matehotete. Ũngĩaga gũtuĩka ũritũ kwĩ mũndũ no tige gũtangatha thĩna waku ũtangathĩre Ngai. Ngai ndagĩte kĩhonia gitũ. Ingĩhoya andũ magĩe na wĩtĩkio na ndungata icio igĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai ndakinyĩte mũico, matige gũthĩnia thirikari no twarĩrie Ngai. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wanĩrĩirwo Kenya, kũrĩ na Kenya mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra ona kana irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki. Nĩ aigua nĩ agĩrĩire akahũne oro rĩu nĩ ũndũ ndekwenda kũhũta rĩu.